thina munene wa muikari wa Kieni Nyeri ni kiugo mai na noguo ungetheire matura ma Kabati na Gitero kwa ihinda inene. Na ona gutuika ni marari na ndobori igiri ni maragaga mai muno kwara na thogora wa kuhura mai macio ugakorwo uri iguru muno. Njuge mai mama makoragwo manyitanite miradi 3 na ni makoretwo magitutesa muno tondu ringi magagutukinyira uguo kwihindita riria kwarite riua tuthia kugira mai kunene no riu ndirona riu tugukorwo tukihuruka ni witahira mai guku kia mathaga tukona twina thina wa mai muno cio niguo thina uria munene muno tondu mai ma tukona mo matiga na nginya kurima. No riu ni mahurukite thutha wa mitambo ino ya kuhura mai na hinya wa riua kurugurio ni gavana Mutahi Kahiga ari kinya ria gutigirira ati thina wa mai ni wanyihanyiha na oho aikari matina na ruo rwa gutumira mbeca kuhura mai kuma irima. Eno eratumagira diesel kana thitima nenge yake ande gatumira thitima murigo ucio gakorwo ri munene muno kuri wananchi koguo tureciria ni wega to invest in solar tondu Kieni ni tukoragwo na riua ria kuigana nikio tukire muthenya wa mothe nigetha turugurie borehole ino na iraruta mai maingi muno. Holes ici cienjirwo tene no itirakoragwo igiteithia andu tondu imwe irahuthagira maguta ama diesel na ingi irahuthagira thitima. Wananchi magakorwo na thina muingi muno wa gukorwo makirihira miradi iyo na imwe kinya makaremo kinya ni kuriha mai macio uria marahura tondu mwaki wa 3 phase ni uri goro muno. Riu aikaria ya marahoya ndobori makiria Kieni niguo matura mothe magie mai. Thirikari ya kaunti ikiuga ati itanyite kwenja ndobori gana rimwe Kieni giothe mbere ya demu nene iria thirikari nene yaugire ni ikenjwo cienjetwo. Kungihoteka kono tuone borehole ta ici teno gavana arehe twakirwo ngingi rugongo tondu mwana rugongo gutiri ta mwicwiri Kabendera sublocation hakuna tungekuwa na borehole kama hizo tungikona borehole ta icio ri no cituteithie nginya kurima no tusuka kanyuka mugunda kanini ka mboga ka tumatharu. Kuri aikari a Gitero na Kabati gikeno kiao ni kuona mai makiuma toguo maya marauma. Handu-ini ha Inooro TV Kieni kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene.